Twitter ni @wega TV ndũmĩrĩri ciaku o ũndũ ũmwe na ciũria wacihũthĩra njĩra ĩyo ona arĩa mekũgera kawaru ciothe no tũgũkorwo tũgĩcithoma na ciũria cianyu cikorwo cigĩcokio nĩ mũtaarani witũ mũthenya wa ũmũthĩ Jeff Kawambo. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Karibu sana huko Wega TV. Asante sana. Ũkwambĩrĩria na ngeithi ngoragwo cia mbũri nĩ hĩa. Ũrore kamera namba 3 ũgeithie mwĩrori wa Wega TV na wĩtambũrũkie. Okay. Mwĩroreri wa Wega TV njĩtagwo Jeff Kawambo na nyumĩte haha Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kariobangi South na ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ kwa Wega TV. Nĩguo. Thank you mũno. Ona mafans yakwa arĩa maranjindorera ndamenya mũrĩ aingĩ mũno mwena wa TikTok na thaa ici ũguo ndĩraigua maranjĩra atĩ na ũguo nĩ maranjindorera aingĩ mũno mami na andũ arĩa othe maranjindorera mwĩ karibu mũno. Asante sana Jeff Kawambo. Waitire Kawambo kwa jana ambĩrĩria hau. Nĩtwa Jeff Kawambo remire rĩrĩ. Ndikani kwenda niendete mami witũ mũno. Ningĩ nĩ ndogo ya mũciari rĩ na mwanake rĩ I think nĩ koragwo matite mũno. Gwĩciria rĩtwa rĩakwa Jeff Kawambo ndĩmanie na rĩtwa rĩa mami witũ. Ningĩ ndoka gũkũ Nairobi rĩ nĩ ndambĩrĩria wĩini. Ndambĩrĩria wĩini rĩ rĩtwa rĩrĩa rĩokire hakiri-inĩ ciakwa rĩ ndonire tu ndĩte Jeff Kawambo tondũ no rĩo ndonire rĩrani fit. Ngwĩciria nĩ hega icio cia wĩini no ndĩgwĩtaga tũcirunye mũthenya wa Friday no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ andũ tũkoretwo tũkĩũrania tũkoretwo tũkĩrehe atarani maikangĩtie matukũ mũno athuri atumia tũtukanĩtie ũguo tũrehe mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ ma wendo na ndũgũ cia kĩwendo andũ marambĩrĩria atĩa ũrĩa marakũrania na maũndũ macio mothe tũguo mũthĩ tũrehe mbeũ njĩthĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa marambĩrĩria wendo twambĩrĩrie na kũrania atĩrĩrĩ bwana Jeff Kawambo mwanake rĩ abatie korora kĩ rĩrĩa aretha mũirĩtu wa kũhikia abatie korora kĩ nĩgetha tũke tũcorete karaini gaka kahora nginya tũrĩkinya haha mbeca na tũkinya gũkũ kwa andũ aya nĩ marehana nyũmba no tũtanakinya hau rĩ twambe tũranie mwanake kana mũirĩtu ekorora kĩ rĩrĩa aretha mũndũ wa gũikarania nake. Reke twambĩrĩrie na mwanake. Rĩrĩa mwanake aretha mũirĩtu wa kũhikia rĩ agĩrĩirwo kũrora mũndũ ũrĩa wĩna future nake. Tondũ for one nĩci ũhota kũrora airĩtu arĩa mekwĩhinda tarĩrĩ ũguo ũgũkora airĩtu aingĩ marenda raha no rĩngĩ we wĩ mwanake rĩ ũrenda mũndũ wa gũtirithia ũkũrũ rĩu gũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwĩ nake rĩ kana mũndũ ũrĩa ũrenda gũtũra nake ũtũũro-inĩ waku nĩ mũndũ wa kũrera haĩ kana nĩ mũndũ wa gũtũrania nginya till death. Tondũ wahota gũkora rĩngĩ mũirĩtu arakwenda nĩ mbeca iria wĩnacio na nĩ ũkuona ũngĩ arakwenda ũtarĩ onake nona at least nĩ ũkũbalance ũrore atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũranjetha nĩ ũndũ wa mbeca rĩ he mwanake o rĩu gũkora rĩu nao anake na macenjirie mũno mũkorwo mũkĩendana na mũndũ mũkĩendana we gwĩciria nĩma akwendete nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna nĩho nĩguo tondũ for one most of men mahandire gwa atĩ nĩ kũmena arũme ũkoraga ongorwo nĩ mwanake rĩ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kuga mũirĩtu athiaga most of men mathiaga nĩ ũndũ wa mabataro ma mwĩrĩ wao wanyita but ongorwo nĩ mũirĩtu rĩ ũkoragwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ũranjũria rĩ ena bata na mwĩrĩ wakwa kana nĩ maica makwa yani kana nini arenda tũikaranie tondũ ndahota gũkora tarĩu niĩ no thiĩ kũria mũirĩtu ĩkĩheana example no ndahota gũthiĩ kũria mũirĩtu ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ ndahota gũkorwo ndĩna nia ya kũmũhũthĩra ona kana ngoro he kĩndũ ndĩrona thĩinĩ wake no mũirĩtu ũrĩa rĩ ndanamenya kana ndĩrenda gũthiĩ kũndĩna nia ya kũmũhũthĩra njoke ndĩmũte ona na hau nĩho airĩtu aingĩ magwagĩra mũndũ ũcio rĩ ndanamba gũikara ambe yũria atĩrĩrĩ mũndũ anyenda nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake ahingie mabataro ma mwĩrĩ wake kana anyenda nĩ ũndũ wa ũrĩa niĩ hana tondũ rĩngĩ mwanake rĩngĩ wahota gũkora rĩngĩ no wende mũirĩtu nĩ ũndũ wa thura nĩ ũndũ wa shape yake nĩ ũndũ wa ũrĩa hana ona wewe tutikarore thura na shape kũrora thura na shape icio no cigũte tondũ tarĩu thaa ici ingĩhĩtia hikie mũirĩtu thaa ici rĩ
ndamuhikia ni undu wa shape shape no ithie uri ndahota kumuhikia ni undu wa thura thura no ithie na uigue muiritu ucio ni athie ka kiundu thure wethuki ni kuonania atiriri ndamwenda ni undu wa thura ri hindi ria thura igathie thuke ri ndamumena ingimwenda ni undu wa shape angigathie ringi na no airitu ni aguthie magia ciana acenjia shape angigathie acenjie shape iyo ngamumena nona yani no nginya tukorwo tukirora atiriri niki kiu kinene ndenda ni undu wa mundu uria ndirenda no ni mwiritu ndimwende ni undu wa kiria kiguru no tikiria kiguru wake ogo ni mwanake nake the same ndore ngoro no ndikarore maumire undu no wone mwanake ringi muthaka wina icoka wina kirugamo kiega but thiini wa ngoro yake ri uria ahana na iguru ri tigo hana nega tukiuga turore na njari na turore na thiini ri ni ndakoma haha kurora na iguru tondu ni gwiciria no ngorora na iguru he kaundu kehoria tago mbugi na ni wega ni kitugire mwithe tukwaria na mbere tindi tondu twera maikagitie matuko horo wa mbugi ni mawatukanirwo kidogo no we Jeff Karambu ni horo wa mbugi ni hakora riu andu aria mwina giterenge-ini kimwe hi miaka-ini imwe aria mwagimanire hamwe aria murutaga na wira hamwe mari na kaundu karia sasa huyo ni msichana utafuta na akekona mwiritu wake sasa wako ni kajamu utafuta ritani uwe mukuhi wa kiwa akiro ucio mundu tigana nake ni ndo hiwa kiro mugiake na mundu tamacio hihi nake mundu atia horo wa guthikiriria murato tondu riu kwina andu nao makoragwo magietha mundu nigetha makenie jeshi kana magikenie gitege kiria makire nakio haha na hotia Jeff Karambu ni undu umwe njugaga na riria twaragia na andu ri meraga first of all kana thikiriria murata wako ona mutumia waku kana muthuri waku kuraiga na ngirathi ino na korwo ni wa mwenda kana korwo emuraihu atia kana mutungu atia asiro na ngoro yaku ni ya mwenda kana rore maundu mage ndukana igwe murata tondu the moment waigwa murata ile hindi ugeka maundu maku taruri hena mundu ukoragwo uhikitie mutumia ringi mukuhi kana mucongi na ni thire gutumira kigumu wera gutire mundu mucongi ati na maitho mameraga mundu no riri hota kuikia mutumia ahana uria hana but ukorwo na undu maria mureka thiini wa nyumba manene gukira maria mugikana mutumia uria muthaka uria wa figaiti ona hota kuhikia mundurume atahana uria hana but maundu maria areka thiini wa nyumba yaku ite mundu wina kirugamo kiega koguo ri ti gutinda ukirora ati anga mwiritu ni muthaka anga mwanake ni muthaka anga muraihu anga mutungu wina icoka macio mothe ri makoragwo me maundu ma gukuthi rora kiria kigoro ya mundu ucio first of all korwo ni mwanake uyu ukarora mundu ucio ni akwendete tondu mwiritu ni endete kwendwo mundu korwo kindu mwiritu endete kwendwo tamba twende iritu wende mwiritu na kindu kingi mwiritu ni endete kuheo kindu gitagwo thayu nona ni endete kuheo kindu gitagwo thayu koguo ri ungihota kwenda mwiritu ucoke umuhe thayu maya mangi mothe no agutigira niguo ni hega reke tamba tweherie horo wa wendo tuige haha kando ucio twekera tiki ni wendete mundu tucoke tweherie haha kurora thura na kurora shape turorie atiriri wina qualities ingi cia bata muno makiria thiini wa muturire ndanaigua mundu akiuga atiriri nie ndingihikia mundu toe kuruga nie ndingihikia mundu toe gutwara ngari nie ndingihikira maundu ta macio ni kuri na specific qualities iria mundu Jeff Karambu nie ndigithe ngiuga ati mane mogurora munyarari no kamera-ini mundu gutwara ngari mana nire gwikira ati githimi giakwa ni giki qualities ni kuri qualities ya mundu abatie gukorwo we nacio wandikite handu ukauga konda tiki ha ona tondu tikuga ati ndo ringira kihiko-ini ni ukoragwo we maundu mothe ona naguo taru example ona wewe uka kundu ta guku ri tikuga ati we maundu mothe maundu mundu athia akiranagio kahoro no hikie mundu atoy undu but the more arathia akionaga uria wendete ukonaga ni aroka rini yaku naguo ona taru example ungihikia mundu atoy kuruga ngima ni we kuruga thiko ya mbere yake ri ndakunyita naguo ungihikia kana mwiritu akuhikiriri augia atiriri ninye nda mwanake wikiraga thuti na ni ndi Jeffrey njikiraga ma-t-shirt na majini nona at least angithia gikwiraga atiriri mtu wangu
nyonaga anakĩrĩa mekĩrĩte mathuti marĩa thaka at least ũngĩmenya kaũndũ karĩa mũtumia waku kana mũthuri waku kana mũndũ ũrĩa mũrenda kwendana endaga ũngĩgeria kũgetha gacĩra kau rĩ nĩ nyonaga hega tondũ wahota gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ mwĩnake nĩ ũramwenda na ndũrenda kũmũruca nĩkĩ ũngĩka nĩgetha ũmũini koguo no nginya kaũndũ karĩa ũrona nĩendete ũgerie mũno ũgeka na tũrĩ tigana na horo wa kĩrĩa tũkũra nĩgetha tũthiĩ tũingĩre thĩinĩ wa ndeti-rĩ horo ũgĩmenya na appearance ya mũndũ rĩu etana nĩ ĩthondekete gacuĩrĩ wega acanũrwo wega akarangwo wega arĩ nĩcio nani ngahũrwo kati na maũndũ ta macio ũrĩa werekereirie njuĩrĩ na marĩa mangĩ na ũguo horo wa gwĩkĩra nguo nĩ kũrĩ wa thuti nĩ kũrĩ wa t-shirt nĩ kũrĩ wa denim nĩ kũrĩ wa kĩ mũndũ nĩabatiĩ kũrora appearance ya mũndũ hihi ũrĩa ĩkĩraga ũrĩa represent rĩrĩa warora mũndũ ũrĩa ũkwenda gũikara nake nyũmba niĩ hakwa nĩ nyonaga atĩrĩrĩ kũrora mũndũ nĩ mataga niĩ ta rĩu niĩ hakwa nĩ Jeff Kawangũ ndingĩthiĩ kuoyana na mũirĩtu oro ũguo na nĩndĩramenya nĩ hekete gĩtĩo handũ ta rĩu rĩ ndingĩthiĩ handũ na mũirĩtu kana mũtumia menyaga ũrĩa ehumbĩte ũrĩa ekiranĩtie ũrĩa ta rĩu rĩ I'm sorry to say tondũ nĩguo wĩra ndutaga nĩndutaga wĩra wa beauty na nĩ tũtũraga andũ like ma piercing mamedmidira na kĩ no rĩu rĩ ũkora kũrĩ andũ mara exaggerate ũkora rĩngĩ mwĩrĩ mũgima ena indo icio marines nginya mĩkonyo kũndũ guothe icio nĩ raha ciao no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio no ndĩmũtwarĩre mamitũ nĩ ũranyona mũndũ ta ũcio no ndĩmuoe tũthiĩ nake kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ kũndũ ta ta rĩrĩa tũrathiĩ district no ndĩmũtware tũthiĩ kwa elder wakwa rĩrĩa twenda kũmuona kana akwamba kũruta nyamũ ici ciothe enacio ũthiũ twambe tũmuone ningĩ acoke niĩ hakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ appearance kana ũrĩa ndĩrona mũndũ nĩ hakoragwo hena kĩndũ kĩnene mũno kĩrĩa ũrara thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũrenda ti atĩ ũgathiĩ ukauga atĩ tũrĩu ũngĩtwara mamu wanyu mũirĩtu ena indo ta icio mamu wanyu nake ndakuoya wĩta Kamau kana Njoroge ũrĩa Jeff ũrĩa wĩ wake nĩguo atĩrĩrĩ ndaciarire mwanake wakwa agĩcoka akĩhana ũyũ mũndũ nĩ arandehera ĩkaĩ mwanake wakwa ahanire atĩ ĩkaĩ mũirĩtu wakwa ahanire atĩ ũyũ nĩ mwanake andehera maũndũ ta macio rĩ trist rora kĩndũ gĩtangĩgũconoria nĩguo ũmenyere ndũgate customer tũrĩ hau rĩ tũranie ndĩate customer tondũ onao baithia onao nĩ aingĩ mũno maratindorera onao tikuga atĩ no kũringana rĩu na mũndũ rĩu ũrĩa ũbangĩte rĩu kwĩ mũndũ wonaga rĩu ta njamba na atũhũra mbica rĩ ĩtagwo Dickens ũcio ũrĩa ena rasta na nĩ mũthaka ũguo rĩu nĩ ingĩkĩra rasta niĩ ndaingatwo wĩra tondũ rĩu nginya wĩra ũrĩa ndĩraruta reke tũranie atĩrĩrĩ he kĩndũ rĩu for example ngũhe example ya kĩndũ gĩtagwo tattoo nĩ ũkora mũndũ wĩna tattoo na rĩngĩ ndwendete tattoo mwĩrĩ-inĩ ndũkĩũĩ kĩũria gĩakwa ndĩrenda gũkĩrehe na njĩra ĩhana atĩrĩrĩ nĩ time ĩrĩkũ mũbatiĩ gũkorwo mũikarĩte na mũndũ nĩgetha muge rĩu nĩ mũigana gũthomana time ĩrĩa gũthomana thikũ ici ti ta tene ndĩrona mũndũ wĩtwo Jeff Kawangũ mũracemania na mũhiki thaa ici rũciũ rĩ thega nĩ mũruu tũrarie atĩrĩrĩ nĩ time ĩrĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo magĩikarania na mũirĩtu kana mwanake ĩtagwo courtship ko ndirahĩtia na gĩthũngũ nĩgetha makorwo nĩ mathomanĩte mũndũ ũyũ nĩoĩ kĩrĩa wendete kĩrĩa atendete nĩgetha ũtige gũkorwo atĩ na ihiko ici cia thikũ igĩrĩ cia wiki ĩmwe cia mweri ũmwe nĩ ũndũ njũĩ ona kũmenyana nginya ithuĩ twĩkĩhiko-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya mũndũ wake akamũrĩkia tondũ rĩrĩ tarĩ mwana thaa ici tũikaranĩtie na mũtumia wakwa thaa ici no ũthiĩ ũkore he tũmaũndũ tũingĩ mũno rĩngĩ endaga ngorwo na niĩ rĩngĩ ndendaga akorwo no nginya thaa ici bado he tũmaũndũ tũngĩ o mũthenya twĩyumagĩria nona koguo rĩ ingĩamũheire time ya like 6 months ama 1 year na tũmaũndũ tũu tuothe no ndahithĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ ona rĩrĩa tũkahikania nĩkĩo wĩiguaga atĩrĩrĩ marriage gũtirĩ hĩndĩ ĩkoragwo straight ona gũtirĩ hĩndĩ ĩkoragwo straight waki hĩndĩ ĩrĩa mwathomanire mwaka ũmwe rĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ona rĩngĩ wamũmenyire kuota ya kuota ona tũmaũndũ tũrĩa tũingĩ ahithĩte
ndugathie gutumenyera kihiko-ini tariu ri tariu no njuke njone na muiritu ndetarire thidi mwire ndinyua njohi ithiaga na nja njikaga maundu mothe but muiritu ucio ri ndeka maundu macio mothe nigetha ndimwine but the moment ndamwinire wahota guikara ringi riria tuthiite kundu ta kana riria twahikania ri ukona ringi riria angira kana ka mbere hau ni ndambiria kuma nja tondu riri kana riria twaikaikara maundu maria mothe ndirahithaga na kuguo ri manjia kwiyumiria tondu tariu wahota gukora mundu ndaranyuaga njohi no the moment mwikarania ri mundu ucio ni athii kwambia kunyua nona haya kana ringi ni anyuaga tondu ni ringi wari wa gitambaya ni nda gukuini ukora mundu ucio ageria juu chini gutinia maundu maria mothe angitinia nigetha kunyua but the moment mwingira kihiko-ini niho ukoraga atiriri maundu maria mothe arahithaga ngorori kana maria arahithaga muturire-ini wake nianjia kumumbũria koguo ona ũngĩtũra gũtirĩ hĩndĩ ũkamenya mũndũ waku wega nĩguo ndio kĩhiko gĩtakoragwo gĩ straight thaa ici ũkoraga nginya guka na cucu no marahĩtania na kujua arĩa mahĩtanagia anga nĩo mendanaga wakosana ndio wapenda nao tena mohĩtania mũtikahĩtania gĩa biũ atĩ rĩu akinya nĩ ndigano kaũndũ kũu otete ngĩcokia thutha hanini haha aciari mũndũ aranjũria atĩrĩrĩ twarora movie rĩ tuonaga harĩ ha movie wendo wao nĩ kĩrĩa we watua na ngoro matua ma ngoro yaku we rauga nĩ Wangari ona ũngĩrwo nĩ wanona nginya movie ingĩ anga ũgakora rĩu nĩ mũndũ nĩ Prince ikĩka ugakora we auga ekũhikia mũndũ wa gĩcagi na ũguo nĩguo ũgũthiĩ na ngwĩciria ĩyo nĩyo culture ya athũngũ kana rĩu mabũrũri marĩa mangĩ rĩu ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ ũgũkora angĩkorwo mũciari waku auga ng'ania ndũkũmũhikia ona mwendete atĩa haha naho atĩ ũhoro wa aciari nao gũkorwo makĩingĩrĩra ndũgũ ici cia kĩwendo na rĩngĩ ũgakorwo na rĩngĩ ndarĩ na reason auga atĩ rĩu he mũciari ũngĩigua atĩ ndinamwenda koguo tu no ndangakũhe gĩtũmi haha naho atĩ ũhoro wa gũkorwo atĩ matua marĩa we watua haha warora weherio wa mindira weherio wa ukaranga njuĩrĩ maũndũ macio mothe wethaga gĩtambaya na maũndũ maya mothe wacoka wamũtwara kũrĩa wakorwo disappointed rĩngĩ nĩ mũciari nĩ agagwĩtĩkĩra na ona gĩtũmi wa mũria ndarĩ na gĩtũmi kĩiganu Jeff Kawambo haha tũgwĩka atĩa niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ ngoro ĩrĩa ya mũthugwiti ngoro ĩrĩa yake mũthugwiti ongorwo niĩ nĩ ndenda Nyambura na ngoro yakwa nĩ mwendete no ndĩmũcenjie okay ta rĩu no ũtwarĩre mamu wanyu mũirĩtu amũmene no rĩngĩ amũmena nĩ ũndũ wa rĩngĩ ũrĩa ahana ũrĩa rĩngĩ ngugĩte ekĩrĩte no ũcoke na hau thutha uge atĩrĩrĩ by the way mami witũ ndendete yo ndendete iritũ marekĩrwo ndendete iritũ matũratũrĩte Jeff tanyitĩrĩra ũguo tuongerera rĩrĩ rũkũrũngĩ thĩinĩ wa rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mwaki ũyũ rĩu mamu wanyu nake nĩ amwendete tata no ũrarega twĩke atĩa as long as nĩ nyendete mũirĩtu wakwa gũtikanagie kĩndũ mũndũ kana ũndũ oka kũmũtigithũkania tondũ reke ngwĩre ũngĩhe matu andũ a nanja gũtirĩ hĩndĩ ũgathondeka mũtũrĩre niĩ njugaga mami witũ mũtumia ũrĩa ndamũtwarire ona ngĩamũregire nĩ ngĩageririe mũno gũfight na ũhoro ũcio nyende mũirĩtu ũrĩa na ngerie mũno kwaria na mami witũ na amenye nĩkĩ kĩratũma amenye mũirĩtu ũcio tondũ rĩrĩ sometimes nĩ wega mũno gũthikagĩria mũciari tondũ mũciari nĩ onete maingĩ ona rĩu rĩ ahota gũkorwo rĩngĩ mũirĩtu kũringana na ũrĩa rĩngĩ aramwona rĩ kĩndũ arona thĩinĩ wake no niĩ ndirakĩona koguo rĩ he bata gũikara thĩ wĩyũria atĩrĩrĩ kĩratũma mami witũ amene mũirĩtu nĩkĩ kĩratũma baba witũ amene mũirĩtu ũyũ na rĩrĩa rĩngĩ ndathiĩ he mũciari no njikare nake tondũ mamu wanyu ndekũhũra agũkua ta mwana wake akwĩre Jeff mũirĩtu ũcio rĩ kũringana na ũrĩa ndĩramuona rĩ ABCD na ũthiĩ wari na mũirĩtu waku kũringana na ũrĩa mami aranjĩra rĩ kana ona tiga gũtinda ũkĩmwĩra ũhoro wa mami tondũ wamwĩra ũhoro wa mũciari ningĩ makũhĩtania kageria kũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ kũringana na ũrĩa ikagĩra tũkuĩ no nyende ũraiharairie kũringana na ũrĩa ikagĩra mĩbuto no nyende wĩkagĩre gakuo kahana ABCD no kũringana na ũrĩa ikagĩra gakuo gaka rĩ no nyende ũgacenjia gaikare ũũ no kũringana na ũrĩa waragia rĩ no nyende waragie nona na mĩarĩrie ya mũndũ atagũtwara mũirĩtu gĩcagi ũkore nginya nĩ araria gũkĩra mathai-inĩ ũgakoraga
rĩngĩ mũciĩ wanyu ndũkoragwo na payo mũirĩtu ũrĩa ũratwara kũu ũgakora nginya ndarehithia gĩtĩo turore nginya ini tugicagura mundu au ndaigua ta hagira rani hau ndiendete agatura ni atiriri tutanathie break tondu ndenda tuikirie andu aya tondu ni macoka manyitana ri ni maranyitana na mundu abatie kuma kwa mamu wao na akerege kwa mamu wao na kwa baba wao macemanie mathie mwake mucii no kuona marathie magaka iko-ini kwa aciari yao Jeff Kawambo ni njue ni cemanĩtie ona nĩ wĩna arata erĩ kana atatũ maumire mona mũndũ gũkũ Nairobi magĩcoka Mũrang'a ũrĩa ũngĩ agĩcoka kũrĩa gwitũ wa Rubaga agĩthiĩ akĩhikanĩria hau hao nja nĩ gwĩciria kaũndũ gaka onako nĩ kararehe nguthi na ndũgamano na ngotoko thĩinĩ wa ihiko citiganĩte cia mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nona mũndũrũme he mĩaka akinyaga ndagĩrĩirwo nĩ gũikara kwĩna mũciari wake tondũ the moment watwara mũtumia he mathainĩ wake ũmenye magũtũra gũtirĩ hĩndĩ marĩkoragwo menstruate ũmenye nĩ agũkũmenyera mũtumia nĩ agũkũmenya mũno wĩ mathainĩ nake mathainĩ nĩ agũkũmenya mũno wĩ mũirĩtu unaona wewe wĩ mwanake wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nderwo nĩ mami witũ acoke tondũ tarĩu kwĩra atĩrĩrĩ he indo ngĩaga thĩinĩ wa nyũmba yaku na ndũngĩrara ciana citingĩrara mathainĩ rwe hau ũgũkora atĩrĩrĩ ũrĩthiaga waga kanyamũ rĩ ũgateng'era we mathainĩ rwe na thikũ ici reke ngwĩre ũngĩkorwo na mwanake ũtarenda kuma he nyina tondũ nĩ hinya mũno niĩ ndĩ mwanake athiĩ ngaikara kwa mũtumia wakwa gwake hau atumia nĩo matwaragwo kwa anake no ũngĩkorwo na mwanake uroe mutumia akamutwara gicagi kana akahikia mutumia hau gicagi na matirenda kuma hau umenye ucio ni mundu ukoragwo urite njira mbethi arameta riri ati ni mama's boy arauga ati morning tuned we miciĩ nĩ ndogo no kiuria goka-inĩ hau harĩrĩ ati mama's boy reke no ucio kwazo ucio no ndimuhuria makofi kwenda kuweta kiugo kiu mama's boy reke ngwĩre gũtirĩ mutumia kana mũirĩtu ukoragwo wĩna ũtũũro mũritũ ta mũirĩtu ũrĩa ũkoragwo ũhikĩtio nĩ mũndũrũme wĩtagwo mama's boy kana mother's boy araigwo harĩa riko-inĩ anyitĩrĩra ũguo Jeff tũgĩcokereria rĩ na ithuĩ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ kwĩna ũhoro wa kwĩhithanĩra kĩhiko-inĩ tũranie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere mũndũ ũretirio thimũ yake arauga kwani wewe ni fundi tũke tũranie kana mũndũ nĩ abatie kuoya thimũ ya ũrĩa ũngĩ tũcoke tũranie atĩrĩrĩ mũndũ akirĩrĩrie nginya ha na nĩ hatũkuga kĩũra rũga ndũgathiĩ haraya. Roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti product promotion kana o ĩngĩ o yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya ya gũkinyanĩra ya umithio na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatie na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662 Kemuma Prosec Engineering marĩ haha gũtigĩrĩra ũgitĩri wa gwaku mũciĩ ona kana biacara nĩ mũgacĩrithie kũigana na ũguo ndũrĩikaraga na wagagu wa kũnyamario makĩria nĩ ekinaĩ aya mandiraga na electric fencing items ta razor wires silver and green galvanized post ngũrani ta W post strainer na support post energizer machines 630 640 680 undergates W and strainers insulators oho makoragwo na CCTV surveillance products access control products fire and alarm products mĩthemba yothe ya electrical products mĩthemba yothe ya cable irĩ na mwaki na itarĩ
TVs na TFT monitors na ingĩ nyingĩ. Macerere ũmũthĩ Kasarani Showroom nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. No makoragwo na honge ingĩ Nyandarua House, second floor, room number 204 off Luthuli Avenue, barabara-inĩ ya Kamai Road, nayo Kema Shop ĩrĩ Guest House barabara-inĩ ya Gaberon. Namba cia thimũ nĩ 0721 250 846 kana 0712 828 896. Nayo Facebook account nĩ Jacinta Kemuma Prosek. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ, na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV, tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njehokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. cia mwanya muno makiria nĩ twarĩkia gũcokeria thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rĩa kiuma Ngũi-inĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ĩno. Tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩkĩra ũhoro wĩgiĩ na ndũgũ cia kĩwendo. Tũgũkũ na mũthuri wetwo Jeff Kawambu. Nĩ twamenya kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũrora, arĩa maroraga thura, arĩa maroraga figure 8, omenye no kũroke rũcinĩ nĩ ũkũririkana andũ mbere ya covid rĩ marainaga andũ nĩ magĩrĩte mũno, arĩa maringa rĩ marainia tũmahĩndĩ, rĩu ũmenye no ithire, rĩu ndũkarore shape, no wega ningĩ ũgĩkorwo ũkĩrora kĩndũ kĩrĩa nawe ũrĩkenaga kĩnyũmba. Rĩu rĩ tũgĩcokereria bwana Jeff rĩ tũkũrania ũhoro wĩgiĩ na rĩrĩ maheni kĩhiko-inĩ, kwĩhithanĩra kĩhiko-inĩ. Andũ aya nĩ mendanĩte mũno, magacoka nginya makahikania, oho mendanĩte magaikarania, thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, thutha wa mĩaka igana ũna rĩ, thutha wa mĩeri igana ũna rĩ, andũ aya ningĩ makanjia kuma nja. Niki kiracũngĩrĩria andũ kuma nja, niki kiracũngĩrĩria wendo ũrĩa wa mbere ũkahana ta waheha, ta wahorahora. Okay, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda mũirĩtu rĩ, nake hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu aranyenda, mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa arenda mwanake, mũndũ ũcio akoragwo atuĩte itua rĩrũmu, akoragwo atuĩte itua rĩrũmu rĩa gũthiĩ gũikara na mũthuri wake, rĩa gũthiĩ gwaka kĩhiko. But ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũirĩtu rĩ nĩ maingĩra kĩhiko-inĩ to mũthĩ, ũgakora mũirĩtu ũcio tondũ bata wake ũrarĩ kĩhiko, ararĩ ake mũciĩ, ararĩ gũkuona kũhona nĩ aramũrĩte gũthondeka mũciĩ,
ukauga ugakora kairitu takau uguo ri karathiaga kahurira andu tukuo akambiriria yani tubarua nigetha ga support muthuri wake magathi uguo nake muthuri wake ringi ni arathie kuhangana ku ngai agathie akamarathima ni muikara mungikarathimwo but the moment mwarathimwo he umwe wanyu wambagia guthakira uria ungi nona taringi wakora ringi airitu ni hinya muno na hau ni nganagira airitu ni hinya muno ukore muiritu arauma na nja thiini wa kiko giake tondu muiritu akoragwo wa guthie kuramata kana guthie guthondeka kiko akoragwo erutire guthie guthondeka no ukoraga ringi mundura menake the moment to face toingira hau ni honaga mutumia uria twambaniririe nake thi riu ucio ti wa kirathi giake thuri ria onete thiku ici ndamionaga athia kwambia kuona andu angi na kuja na hau ni hokoraga atiriri ongo ni muthuri the moment yagia mbeca athi kwambia kugia na andu ingi na kuuguo njari ukoraga ongo ni mutumia nake ri hena maundu ringi akoragwo akigerera nona no gakora trust ire irareho thiini wa muci ucio ri thiku ici ndikoragwo nona tondu ringi wanaga ringi ongo ni kihiko ukoraga ongo ni mutumia agia kana ka mbere na hau thutha kihiko kirari kiega muno but the moment agia kana ka mbere agia gakere umenye kihiko kiu kiambagia guthio na ni kigitumaga ndona tari ule warorete shape gwiciria ni maundu ta macio no koraga atiriri kana riria andu magia mbeca ri kana mundu rume angihitia agie mbeca ri kaingi arume ingi ni macenjagia na hau ungirora thiku ici ri kana uthikiririe thiku ici uria iritu marauga ri mau akaba kuhikio ni mundu rume ina mbeca at least onangi hitie amuteze kana amutehinda tariri ri ndakuigua uru niguo ukira mwambaniririe na mundu thi naigua mukomethi athiege cibarua nako ati nigetha gu support we muthuri but the moment mugathie murathimwo na mwarathimwo muri nyweri handu hawe we mundurume wone mbeca ici ni twagirirwo ni njagirirwo ni guthie kwenjoy na family yakwa ni njagirirwo ni gukenia family yakwa iria twambitie nayo kuria thi mundu ucio ariganagirwo maundu macio mothe agathie gukenia andu angi na nja na ni honaga mutumia akirakara na reke ngwire mutumia no agutigira indo iria ciothe mwethete nake athie ambiririe maica mangi na nja na mutumia ungihitio mweke kaundu koru umweke kaundu koru ona kindu kiria kinene uramwikagira ni agagabata wakio niguo Jeff akaturani atiriri ni ndaigua twahura mundu witu mundurume ruhirwo motho akero rugirwo rio ri tuhure mutumia tondu PM ne jone arathikiriria akaigua twahinyeria njamba akaturani atiriri kwina iritu nao ne jamanitie nao actually urakora marauga ni independent women ni ahikite agicoka agigia tubeca na agasaruni gakahinguriirwo no muthuri akiyaka akigia mbeca muthuri agicoka agifutwo wira kwa video kana mathina moka agifutwo wira agiko kindu gitagwo laid off muthuri tubeca turia angiigite nigetha ageteithia ukuru-ini kana matuko ma thutha-ini kwa hingurire mutumia saruni mutumia ahingurirwo saruni kana kiria ahingurirwo giakura kianeneha atiga muthuri riwa-ini ucio na wati ni hau no ndiwitirio ucio ni mutumia mwaganu tondu ariri mutumia ona angikora tarureke ngwire nona muthuri angikorwo ni araikara wega na family yake akorwo ni araikara wega na family yake mutumia wake tondu ni aramenya muthuri wakwa ni kwagagite aringi agite kwa ihinda ona angikorwo ina mbeca cigana atia mutumia wina bata wa gwaka muci ni hinya muno athi amene muthuri wake na ona angikorwo ringi ni muthuri ucio Yesu amwigire wira na hakiri ciake ni ciramenya muthuri wakwa thaa ici ndari wira ungikora mutumia ucio agithie kwagana ucio ni mutumia tuge nature yake ni mwaganu kuma tene nona akoretwo ahithite ndwara niguo tondu ariri gutiri hindi mutumia angiambiriria waganu ati tondu ni aragire tubeca na muthuri wake atwikite mwega miaka yake yothe nona gutiri hindi mutumia angigaruruka o rimwe kungikorwo either wewe mundurume ndwamuonetie kaundu na hau mbere kana akorwo ringi ari mwaganu kuma tene no hari arakwithagira niguo aketurania atiriri ni hari kindu gitagwo ukiririria thiini wa kihiko ukiririria uyu wari muingi muno wari 100% hinde ya cucu amami mokora kinya 85 riu ningi thaici ndaigua wi 25 na uria turathie riu ri aya unjirire midira cia mukonyo ri ndona to guthie 0 haha ukiririria ri Jeff twike atia na hihi ndaigua mundu ungi rainire arauga atiriri kwari tu hamono kiura ruga turuge akegwire ndomwe
hĩndĩ ya macũcũ maitũ rĩ ũngĩcokia hakiri ciaku na hau thutha rĩ no wone atĩrĩrĩ acũcũ aitũ matiavaluĩte gĩthomo ona matiavaluĩte gĩthomo wonaga mũndũ ona no akinye class 1 class 2 akimenya at the end of the day ndĩrĩthiĩ kũhika nona but nitha ici no njokirie ritũ itũngatho tondũ for one nimetĩkĩrie gũthoma nona ti atĩ mwanake kana tuge the moment twahikania ũgũkora mwanake rĩ ena mbeca ciake mũirĩtu rĩ ena mbeca ciake nona ũngĩhĩtia kũhana ta ũreka kaũndũ na gũkũ rĩ okorwo nĩ mũtumia ũrĩa atĩ wonaga mũtumia atene magĩikarĩrwo rĩ thikũ ici nĩ ũrakora mũndũ ũyũ tondũ ena gaciringi gake ndangĩhota gũikarĩrwo nĩ mũndũrũme tondũ rĩrĩ the moment ũramwĩka ũũ nĩ akuga atĩrĩrĩ mũcara wakwa no ũnjigane na ciana ciakwa nona acũcũ nĩ mahinyagĩrio mũno tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ timo mekuo ihinda rĩrĩ nona rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ mũirĩtu wa thikũ ici rĩ nĩetĩkĩtie gũthoma ũgũkora ciringi irĩ nayo rĩ no ĩhote kwĩrũgamĩrĩra no ahote kwĩrũgamĩrĩra ona atarĩ na mũndũ ũcio na the moment mũndũ wake aramwĩka ũru rĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩcũnga yũria atĩrĩrĩ tondũ ndĩreka mũndũ ũyũ ũru rĩ na mwena wake wĩ sawa rĩ tũngĩgatigana rĩ nĩ akahota kwĩrũgamĩrĩra na anja ĩrĩa ĩho nĩ yes tondũ mũndũ ũrĩa rĩ ti ũrĩa aya ti andũ arĩa marĩ atene ngwĩre PM erega kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ thikũ ici mũtumia nĩ arakũhĩtĩria nawe mũthuri ũgathiĩ kũhoya pole nĩgwĩciria hau nĩ hega tondũ ndaigua ta karaini kau noko nĩma mena mbeca nĩma nĩ athomu naigua tũrahoya tondũ na thaa ici ũngiuma gũkoyaga TV wĩikũrũke harĩa Max Plaza wĩrorere ngari iria cikũhĩtũka cigĩikũrũka nyingĩ nĩ cia airĩtu na atumia rĩu tũrania atĩrĩrĩ hena bata wa mũndũ gũkorwo atĩ ona kana wĩna mbeca kũũmĩrĩria kĩhiko-inĩ na kũrũĩra kĩhiko gĩaku wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri niĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ ũngĩona kĩhiko gĩaku nĩ kĩaritũha mũno rĩ na nĩ mwarĩtie mũkaga kũiguana rĩ kaba mwambĩte mũheane space nĩguo ndakena mũno tondũ ũrĩa twambe twarie mwambe mwarie ona tondũ gũtirĩ hĩndĩ tareke ngwĩre nona mũtumia akiuga nĩ kuma gwake ndũngĩtarwo guoye wĩra thaa ici kana ũrĩa ndĩ haha ndingiuma haha atĩ tũrahĩtanĩtie na mũtumia wakwa ira nyingire gwakwa ngore nĩ orire mutumia akiragire mutumia no afange kũra ngina mwaka mũgima gũbanga but the moment maũndũ marĩa mothe aratũĩte afangĩte mũthenya ũrĩa magakinyanĩra hĩndĩ ĩyo gathiĩ ũkore atarĩ kuo mutumia nĩ yũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ mwarĩirie ihinda rĩnene nĩ agarũrũkaga nĩma ona rĩngĩ ndahota gũkorwo ndĩna mũcara mũnene kũmũkĩra nona ona rĩngĩ nyũmba nĩ niĩ ndũgamaga nayo no rĩrĩ nĩ ndĩrenyihia ndĩ ta mũtumia na maũndũ marĩa mothe ndĩreka ndĩ ta mũtumia rĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na rĩngĩ nĩ mũndũrũme ũyũ nona no ũgakora atĩrĩrĩ tondũ rĩngĩ mũtumia ũrĩa rĩngĩ nĩ ũgĩte atĩrĩrĩ hena mũndũ rĩngĩ ũthiaga kuona kamũcara akauga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ mũhinyĩrĩku mũno reke ndĩhe karenti ka mweri ũyũ nona no tondũ rĩngĩ mũthuri nĩ ona nĩ ahingũrĩrwo kamweke ũkoraga rĩngĩ mũciĩ ũrĩa nĩ wambia gũthiĩ mũthuri ongorwo nĩ majukumu make rĩ nĩ ambia gũthiĩ akĩrekagia kahora na hihi handũ hagakinya mũtumia arigwo atĩrĩrĩ ĩ nĩ niĩ hikanĩtie kana nĩ hikĩtio na hau nĩho mĩciĩ yũragĩra nĩ niĩ hikĩtio kana nĩ niĩ hikanĩtie arona tarĩ ũreka maũndũ mothe maingĩ haya Jeff reke tũranie atĩrĩrĩ o tũrĩ o hau nĩ ũrakora mũtumia ũyũ rĩ kana mũthuri ũyũ rĩ rĩrĩa kwahĩtana nyũmba na nĩkĩo na wauga wega mũno makĩria ũrakora arabanga kaũndũ gaka hakuhĩ mwaka mũgima ona angĩ nĩ ĩrĩ angĩ rĩngĩ nĩ mĩeri ĩrĩ no nona tũtũ nĩ kuga nĩ tũmaũndũ tũrathiĩ tũiganĩrĩirwo he andũ maiganagĩrĩra magakira naguo ngwĩciria ũcio nĩ ũgwati mũnene na kwĩna angĩ rĩu ũgwati ona makĩria maroya ndeto ici mũtumia hau wathiĩ wĩra toguo twĩ wĩra gũkũ Jeff wakora mũtumia rĩu nĩ ahingũrire baratha kũrĩa nyũmba ekũu na atumia othe agĩcagi kĩu akĩmahe ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jeff Kawambo wakora mũthuri nake athiĩ kũrĩa tũnyuaga mĩhehu Friday na akĩmahe ndeto araheana andũ aya rĩ njiguaga magĩtwo tu best nĩo mathiaga gũitĩrĩrwo ndeto cia mũciĩ nĩ gwĩciria nĩ wega Jeff aca hena ũndũ njugaga atĩrĩrĩ ndũkanareke mũrata waku akũrehere ũru wa mũtumia waku na ndũkanareke mũrata waku akũrehere ũru wa mũthuri kana mũtumia waku ndũkanareke mũrata amenye ndeto cia mũthuri waku na ndũkanamenye mũrata amenye ndeto cia mũtumia waku hĩndĩ ĩrĩa mũrata waku aramenya ndeto cia mũthuri waku
umenye ngina munata ucio niguo tondu niwe muthuri waku thiini na nja umenye mundu uri ugucokaga kiria ugucokaga thuthari wikaro umenye ni mundu ucio tondu niwe mundu ucio akoragwo oe muthuri waku in and out tondu we uthiaga kumuiturira ndeto cia muthuri waku the same thing we mundu rume ndwagirio ni guthie gucia ndeto cia mundu cia mutumia kana guthie kwanika mutumia waku nakuja kwi mundu rume mwenzako nona tondu riri the moment urathie kuhe mundu rume story cia mutumia waku ri ni njugaga ati reke ngwire ni tutiri nawe ha ogoro ye mutumia wakwa na ndakwehetiria kana ni wahetiria ni tuthie tuhingire kanyumba karia gaitu tuthie twarie story icio ithire tondu no ngithi uheane ndeto ciakwa na kuja kana ni thi heane ciaku tigwa katuraka ni kuma turamomora umenye for one mundu ucio arithia gucabi ungiona kama uhari ekirite mathuti unaona ungiona ngani ekirite hari ugo maskati no ngimuona Jeff lekatorani ate gatuongerera ko ungio hau ndeto cia nginyanirio riu kwenge nayo riri matithia kuria kwi ma friends mari uko mucie ni riu tukiumire andu aya makiendana mwaka riu ni mahikania matigukigia twana riu ciana nicio itumagwo nicio cietagwo intermediary ndani mwambie baba yenyu ndani mwambie mama yenyu riu kwa ciana nicio iratumwo heno gwati wa gukora tukiingiria ciana citu aria mehiko-ini uhoro igimanya na ndoga muno cia muthuri na mutumia au no njuge heno gwati munene muno tondu the moment waigiria ciana thiini wa marakara manyu umenye ciana icio ni rikwagagira gitio tariu ri hatiri ndingiuga ati tondu ntwahitania na mutumia wakwa nyambagia gutuma kana karia gakwa ngakira atiri ende wambie mam aniweke maji ya kuoga unaona mwana ucio he andu hakinya yuri atiriri niona di message ari niki kiratuma muciari wakwa andu mekwe unaona oguta macio na he andu hakinyaga ukona mwana ucio ngina we mwenyewe ni arakwagira gitio unaona tondu ugukora ati maundu maria maingi murakorwo mugika thiini na ningireke ngwire mwana waku ndagirio ni gukorwo akiona mistake yanyu muri aciari ogoro ni gwe ogoro haria ndakwira ni atiriri thii muikare kanyumba kau kanyu ona ciana icio cioe thii citware handu ona ogoro ni kwa murata waku reke mathie mathake ona ogoro ni ndagika 30 na nyu muhingire haria mwiyuri atiriri tondu tutire haha tuikare thiku igiri ithatu tucoke tuteane ri twi haha tuikare miaka na miaka ngina gukua gwitu ri hindi no turakorwo tugituma ciana ri niguo katuraka mucika ni kumomora ni kumomora Jeff reke turani atiriri thimu ri anga ni rehete wale mwari kimanire arera wanjiru atiriri ni thimu yakwa ndigukunengera tondu hana gitunguru nakunengera ni ukurira nake wanjiru akamwira ndi yakwa ndigukunengera tondu nduri fundi kari gikira hingo thimu-ini Jeff okay taruri ni juga riri mundu ni mundu ono na thimu ino yakwa wira wakwa ri ona ti 90% no juga ni 99% wira wakwa ndiragi na ladies no ngikona mundu rume aigirite thiini wa wira-ini wakwa either mundu ucio ringiagira mundu wake kana ni kindu aroririria unaona taruri tumwatumirwo ona soka ujire atiriri mutumia wakwa ni athi akora thimu ino yakwa niguo athi ona mundu ajire atiriri ajirite atiriri uko wapi na nimefika ringi ni wira itakuhingurite ona ringi ahurire ngingira kana ngiuma nyumba akinya wira-ini mbere yakwa uko wapi na nimefika mutumia wakwa hwaini ri niguo athi one message yo atinjuritio ni muhingi ati uko wapi na nimefika ri no hote kumuiguithia ati ni hatu tugukutanaga nimefika unaona ona ngoro ni kaundu genuine kaumaho umenye mundu uria anyita thimu yo ndagukwa yeka genuine ogoro kauma kaundu positive agukwa yake negative na reke ngwire mutumia kana mundu rume no age kuona message no age kuona mbica no age kuona tuindo tutu no ringi wahota kuona ngina ringi message ya mundu unaona taro hau haito wira-ini ri hena mwiritu wakwa wa wira unaona mwiritu ucio ri eta okire mugeni ri akiurio ni andu atiriri unaitwaje
ndio tuachae kushinda tukigwita we kari tukaugire atiri mimi naitwa baby girl no ndo cio kiruma na ngina tha ici god gacivite baby girl ta imagine mutumia kwa ngithio kari tukagacivite baby girl yo ti haro ne ukuheana ni njuga atiri thimu yaku reke twike yaku niguo thimu yakwa reke twike yakwa mundu ikare na yake kiria kia mwisho tondu mwerekeri ni ajia kwenjeria githungu na ngaigua ajeria githungu ni menya mathaa ni mathira ona ndagika ici ni gutuongerera andu ni mendanite ni matwaranaga date ni mathiaga gucera thiku ici matithiaga ni maganire time o mundu ni atuikire busy Jeff maririe tukirikia ni ndu ringiwe ni atiri umenye mundu endete na mundu uramenya hakiri-ini ciaku ni mundu waku ngina riria mwa tigithukanio ni giku niguo ndwagirirwo ni kuira ngoro ni wake nona ona ngikorwo ahana atia umenye mundu ucio ahanite uguo ni undu waku umenye ahanite uguo ni undu wa kiria we umutuithitie atuike niguo tondu ariri ungikorwo ringi ni wendete mundu ucio ni mwathia munyitanite no riria aguciarira ukona ri mundu ucio ni achapari riria turuma form 4 ni turona tuiretu twega mundu ucio wina ma ati hindi kwi hindi gakinya mwage kwaganira ite koguo ri njugera atiri hindi ria mundu ucio wendo uria wari wakiambiriria gwikorwo mundu ucio ni umwendete niguo mwagirirwo gutwarana uguo ngina riria mwatigithukanio andu mendane na andu makorwo ugatwaraga mundu out uguo niguo mundu ugutwo Jeff auga na Jeff no gatuthome ndumiri 2 kana 5 tutanakirikia ndego gweithie muno ni nyarari yetagwo Mary Paul kule kwa Facebook Mary Paul ayekore riri arajira eko atena arajira mukiwa na my favorite Jeff Kawambo watching from Facebook live kuma kule kodo gwetagwo Kamae Kirasha uguo niguo njira agacoka akauga atiriri na wanaume wenye hawataki tuongee wanaenda kuambia wazazi wao guciria ni cokirie kiurio kiu ati kwina athuri mahitirio ri marathie kwira mami wao acio no twetire mama's boy tore beti wako ri warufaga ugire kama wa mwangi arauga ni tuned mundu witwo yune kigume anti arauga tuned kuma kure thedegua kundu witagwo Kiambu Kariuki Mucombe arauga watching from Gathambi Kirinyaga mundu witwo Shanti J arauga tuhe mukuma ai urero nginya nja itoka cia Kenya ya Shanti J ri ekore Lebanoni mundu witwo Nancy ni ndakuona asante sana mundu witwo buda wa mayo akore gwitu andu no maranywa mai geitheka muno muthuri na mecii menyererwo jogu wa trench coat asante sana kuma kuri Otheru ajirani yake na muno Peter Petrus Jitheru arajira mena Sami Wahana ni make na muno jogu wa trench coat asante eko rauge eko muno mundu witwo Jose Kariska Juja asante kahiki Keneli ni ngatho Nancy we ni tukuonete tukawa ni ngatho cia mwenye muno makiria mundu witwo kama msenangu rauga pamoja sana hapa Kagera Muiria kia Mwangi Division Gatondo South Kiambu County na wamuthiola tuguthoma na mundu witwa MCA Mwangi waruga Willy Mugane we represented nikiwa rally Magena Gituaba Kijabe ward ni salimia watu wote wa Magena na Kimende andu akimende na mwageithio na mundu witwa MCA Mwangi the upcoming MCA wa 2027 ndamo wera kura 2027 ni galo cia mwanya muno makari andu mamenyerera mecii Jeff ni galo cia mwanya muno makari ni witikira gukakorani na Wega TV na najua na kule mtambo-ini waku wa Twitter ulio kurite Twitter TikTok na Facebook ni ukorwo kiairia andu mamenyerere mecii ni gaza ni wira mwega asante sana hau no tugutirira muthenya wa muthe njokie ngatho cia mwanya muno makari ni timu ile tuma na muthenya wa muthe ahoria kwambisha mundu witwo Wangari Wang'ang'a jambe gwitwo Dix nake tukiuma nake muthenya wa muthe kana Dickens tugoge ni ngatho cia mwanya muno makiria nake mutwerekeri mwena uri ungi ni muthuri ugwitwo Victor wa nyina wa Fita niguo njirire omuthe ni okire guteithiriria nyarari etagwo Wangari wa Rukwaro super director ni ngatho cia mwanya muno makiria ni njitagwo kama Wagireji na kile teithanagia thiini wa tabarire eno etagwo muthuri Tiungi PM wa Mbare ya Mera rucio Tuesday tuli guku twakorwo twina tabarira ya Fresh Tuesday uguo ugakirorera ni ngatho cia mwanya muno makiria ugie na muthenya wihoretwo na mwago goodbye.